Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũingĩra form 1, thirikari no ĩrethana na arutwo kuma kaunti itiganĩte arĩa matigarĩrĩire mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thĩinĩ wa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie na arutwo 525 arĩa matarĩ mambĩrĩria mathomo, ikiumwo thutha nĩ Murang'a arutwo 202, Nyandarua arutwo 96, Nyeri arutwo 76 na arutwo 64 kuma kaunti ya Kirinyaga. Itũra-inĩ rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra tũracera mũciĩ kwa aciari a Melvin Mũrĩithi, ũmwe wa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Melvin egwatĩirie marks 297 ĩrĩ ndarĩkinyithia magũrũ thukuru-inĩ, nyina agĩtarĩria atĩ ũkĩa mũnene na mathirĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mahotometie mwĩhoko wa mũrũwe kũingĩra mathomo. Mami athikirwo mũthĩ, mami ajiagĩrwo irima ũmũthĩ na brother yakwa agĩthikwo rũciũ, agĩkua o mũthenya ũcio. Ona rĩu kĩrĩa warĩ nake no nginya ũngĩarumire, rĩu nĩkĩo gĩatũmire nemererwo. Tũngĩtua gũteithĩka nĩgetha ciana icio icoke cukuru, no twĩkire kaharambe, na tweka harambe ũcio ĩkaga gũtũhe ũteithio wa kũigana wa kũingĩria mwana mũciĩ, tondũ nĩ tũkoretwo na harambe nyingĩ cia mĩrimũ itũra rĩrĩ, cia andũ tũraruta mocarĩ makuĩte, tugakorwo rĩu tutirahota kũingĩra maharambe-inĩ ma cukuru tũteithie ciana icio iteithĩke kĩa biũ. Oho akiuga mehokaga ũrĩmi na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũmahatĩrĩirie mũno, makĩenda maheo maĩ ma kũrĩma. Tondũ wa mbere gũtirĩ maĩ, gũtirĩ mbura, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩte ta mĩaka 3, twĩna thĩna wa ng'aragu mũno itũra rĩrĩ. Ona arĩa marathomithia nĩ kũngĩginyana. Ingĩrĩkĩte form 4 na nyende thiĩ university nĩkĩo ndamĩeta hiyo engineer nĩkĩo ndeithia aciari akwa. Ihinda-inĩ rĩu na atongoria a matũũra matiganĩte no mathiĩte na mbere na gwethana na ciana iria irĩ mĩciĩ. Mwena wa Mathĩra, mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi ũrĩa ũgũkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩ akũrĩhĩra Melvin bithi yothe na agũre indo iria ciothe arabatara nĩguo ahote gũthoma, na no agũthiĩ na mbere na kuoya ciana ingĩ iria itarĩ iraingĩra mathukuru. No nĩ ngũrehe old boys na old girls a Mathĩra arĩa mathomire, arĩa ma professionals me mawĩra, moke mandeithĩrĩrie program ũyũ, moke na indo ciao, na nĩgetha tũtikanakorwo na mwana ona ũmwe wa Mathĩra wagĩte gũthiĩ gĩthomo. Tũkũrutithania wĩra na mũhecimiwa witũ nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ kana ona kamwe gatiga thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.